Ikuo cia atwarithia boda kaunti-ini ya Nyeri ikoretwo ikiongerereka o muthenya, kuria aingi ao matunyagwo boda ciao na thutha ucio makonekana moragitwo. Na thutha wa makaya ma ihinda iraihu, riu hari na kamweneni thutha wa komanda wa borithi kaunti-ini ya Nyeri Adiel Nyange kuhithuria ati andu atatu aria marekuirwo gukorwo magitabania ciiko ici cia Ekinai nimarikitie guikio ngono. Guku akiaria na andiki ya mohoro nja ya ceceni ya borithi ya Naromoru, Nyange ni augite ekuirwo aya atatu maikiriio ngono tauni-ini cia Nairobi, Karatina na Naromoru thutha wa maabitha borithi kwambika uthuthuria baranginyo wa ikuo cia andu a boda. They managed to arrest the first suspect, Patrick Mureithi Maina. Situations started, leading one to another. They managed to move to Nairobi Kayole area, Uruai Block 10, and arrested the second suspect, Mureithi Ndeto, who was actually found in possession of the motorbike which was stolen, the motorbike which belonged to the deceased. They were arrested and brought back here. First suspect, Mureithi, confessed that it is true he was leading the team, and it is true that they murdered this gentleman in Tagwa area. Nyange ni arutite mukana mururu kuri Ekinai kaunti-ini ya Nyeri, akiuga maabitha ake maririthwo gutigirira minyamariko ya atwarithia boda undu umwe na aikari ya kaunti ya Nyeri ni yakinya muthia. The police officers are serious and thorough on their duties, and that's the reason why we have arrested all of these criminals. Ninge ni arutite ritana kuri muingi akimoria matige kuoya watho moko-ini mao na handu-ini hake mahe mweke maabitha borithi marute wira wao. Benjamin Mwangi ni muikariri giti wa atwarithia a boda akiuga riu mari na mwihoko thina uyu ni gukinya muthia, akiuga makiria ma atwarithia a boda 10 riu ni moragitwo. Last year na mwaka uyu andu aria makoretwo magikua nduthi makahenjakwo na makoragwo nduthi ciao ikaio mari andu ta 7. No riu ni turacokia ngatho aikwa andu acio ni manyititwo. Undu uyu ukite thiku nini thutha wa atwarithia aya kuma tauni-ini ya Naromoru gutabania mururungano